The exams are starting on Monday. It is all systems go. Shukuru-ini wa muthingi wa Kakamega nikuo Minister wa Githomo George Magoha anĩrĩire meharĩrĩria ma kĩgeranio gĩa KCPE ni mariku na igeranio cigatwarwo ceceni-inĩ ya kũiga igeranio kũrĩa arutani macigĩraga. The government is fully prepared. The exams are in the distribution centers. Magoha augĩte gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kuma mũrutwo no mweke wa gwĩka kĩgeranio, akiuga arutani arĩa mekũhingĩrĩria arutwo makĩhocia bithi nĩ mekuonanwo nao nĩ thirikari. So our very firm instructions are that as the multi-agencies investigate those teachers and proprietors, every child that deserves to do examination must do the examination. So for those private schools who still charge children examination fees and they even fail to register them for exams, I think that is criminal and they should be punished without any mercy. Na kuona mieke ya na hau kabere gũtiega riboti cia ũici wa kĩgeranio, Magoha nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa othe marabanga kũiya kĩgeranio na njĩra o yothe, na icigo imwe ndurumeni ya thirikari yerekeirio nĩ kaunti cia Homa Bay, Migori na Gĩthii. And we are watching very closely what you are trying to do. You are tempted and we shall come onto you like a ton of bricks. Be warned that we are watching you and that we shall not allow you to trade with our children. Na warutwo arĩa maumĩte ndũrĩrĩ cia gũthamathama meritwo matikagie na wagagu makĩrĩrwo atĩ nĩ magatwarĩrwo kĩgeranio kũrĩa marĩ. Those children don't have to worry because we are prepared for them. We are going to be able to give them examinations where they are. Na kuona bũrũri no ng'etheirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, Magoha augĩte mĩtaratara yothe ya kwĩgirĩrĩria virus icio nĩ ĩgathingatithio na ũguo hatirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra. COVID protocols are going to be much easier to maintain now that we only have 2 classes in school. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria Jumatatũ kiumia twerekeire na arutwo marĩkia makaingĩra secondary o mweri wa Mũgwanja. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.